Motoria, Gloria Humana, Viva la Terra, Jesu daumie amenya koya siareto Maria na jutufu ya kawaida era doe ni dutaka mara de koromodeka makera nyama kaide weka mikono juu ukana juu no tutoraga maundo maingĩ nĩndĩrorareka nĩ kũrĩ wagĩra nĩndĩrorabata kũrĩ ikũrũka Ngai nĩ mwega acenjagia kĩmwe na ndagĩgũthira wagĩrĩria kĩngĩ Official fan page on Facebook. Tuko live. Tuendelee. Nimekwenda kwa ile ndio moko ndio itago Martin jana. Pinuru ya Martin. Martin wa jana. Tene mahoya tutina kuone mahoya tutia gukua turia gutura muoyo turia gutura muoyo kuguo ikaguo kwa kuguo DJ tuthie uguo ruka kidogo hivi kaparusa mikono juu sio uchawi wapi sabu na vigere
DJ abotire gwire ninga yura tumire mukoro mwe mwe neguo hainamirira hanini uguo hainamuka hanini uguo hainamirira hanini uguo Oh yes sisi hainamirira twagona jire warugaro haya DJ twende irwaidi twende niona mikono juu DJJ. Shikilia mama hiyo ebonate gai na kideto tionate gai na maidha wapi nuru ya kamema tuendelee tusiendelee tuonyesha bashikana tuambete washe gai wapi nuru ya Regina Wamadha Ado mai mayo no ginya tukenerere Ngai ni tondu ithuĩ tuĩ muoyo kana atia tugacoka tukauga atiriri macio mahetũkĩte gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka macio nĩ mathiu nĩguo ona tũgĩcakayaga kana tũkĩiguaga kĩeha hanini rĩ rĩu tũkorwo tũkiuga rĩu tũrarora maũndũ ma mbere na tũhoe Ngai atũthondekere mũtũrĩre mwe ĩni na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na njĩra nene gũtũnyita ũgeni ithuĩ ta kambuni ya Media Max na mũno Kameme FM kuma kũrĩa metha ya mohoro tũgĩtongorio nĩ mũnene witũ Anderson Wawerũ Njogu wa Wachira Dan Wainaina Wangũi wa Ndirangu Gĩkama wa Mwaũra othe nĩ mandũmire na ngeithi nĩ mwaciamũkĩra Nĩngũthiĩ ndĩmere nĩ mwambageithia ona inyuĩ na nĩtwakena mũno gũkorwo tũkĩnyitanĩra na rĩrĩ tirio rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa mũico no tũrĩcoka oro rĩngĩ nĩ mũkwenda tũke rĩngĩ atiri ũndũ ũngĩ nginya nene itũ nĩ maigua rĩu kwoguo nĩ tũkũbanga kamũbango kangĩ na tũgoka rĩngĩ Ngai wa muoyo amũrathime na mwende na mwakinya mũthiĩ mũkinyie ngeithi citũ asanteni sana wapi makofi ya mwana wa Jiko na githĩ kau tiguo gũcanjamũka rĩu tũcoke tũingĩre kwĩgangara tũcoke rĩu tũrekererie na njeci ĩrĩa ya kũhũmũka hau nĩ hega tũthiĩ na mbere na kũgoca na tũkĩgocaga Wangũnjiri nĩegũka nĩgetha ahoere irio tũtiriganĩirwo nĩ tũrarĩa thikĩ tũtikigiwanga nĩwe hau mũno nĩguo na ithuĩ tũtirarĩa anake aya nĩ marutire wĩra mwega mũno nĩkĩo ndĩrenda gũtigĩra nĩ marĩa sawa tuendelee rĩu korwo mzima umahane angĩ atũinĩra maisha no maya wĩkũmaendia tũthiĩ tũgakene Very good. Wapi nuru ya Pengetha? Nĩtũrenda gũcokeria ainyuothe ngatho he mũthuri wĩtagwo Kĩnyua Farm 44 ũguo mĩtuna yothe ĩhana nĩtũkũgayana na njĩra njega no tũhete mĩtu ĩyo nĩguo twĩna ndawa ya magego ĩrehirwo nĩ kairĩtu gaka getagwo ka Baraka Smiles fanya hivyo hai wapi nuru ya Saik Junior Wapi kalala
Haya, twende. Wewe uko kwa kanisani, uko kwa kanisani. Dear ones, this is to thank each one of you. Kwa wale wote walijitolea, bringing us food. Thank you very, very much. Bringing in Kameme, bringing in the prayer center. Thank you in my Mahio. You should see the crowd outside here. You should see them. Thank you so much. Shamba zao zilioshwa, hakuna chakula. Wengine wakafika mwisho, but God has used you. Thank you. You are special and you are unique. The Lord bless you. The Lord establish you. You should show that. Just see the crowd, and we thank God for that in Jesus' name. Ona, kuja kama umefungua bag. Harakisha. Shika. Fungua bag. Ni mwisho. Sasa. Nataka kuchukua crowd. Wewe ndio na CCTV kinasiama hivyo. Watu ovyo kabisa. Sorry. Kumadhukulia. Ngoja tena katembi. Mom. Ndika nĩ gũtwarĩria hanini. Ndũkĩgeithia andũ. Mbere ya inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Marĩtwa? Marĩtwa njĩtagwo Veronica Wanjiru. Gũkũ gwitũ Maĩ Mahiũ. Na haha hetagwo Mogasi. Na ndĩ mũikari wa haha. Na gwakwa no haha. We hihi ũkĩrĩ ũmwe wa andũ arĩa makorirwo indo ciao cigĩkuo nĩ maĩ? Niĩ ndiahutirio nĩ maĩ, no ndarĩ raini-inĩ tondũ ndigĩtie mburoti inya nĩgetha maĩ manginya harĩa ndarĩ, no niĩ ndiahutirio. No ningĩ twakĩagire arĩa mahutirio nĩ maĩ. Bauga mbu-rĩ, tũgĩkiuma ithuothe ũtukũ thaa kenda, tũgĩthiĩ tũgĩkĩmarora rũĩ. Rũĩ rwĩ harĩa ndĩ na hau. Ndigĩtie mburoti inya nĩgetha maĩ manginyĩre. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩĩ kwĩnakĩ tondũ ndĩrona andũ aingĩ mũno magĩcagũra nguo na andũ aingĩ maraheo irio kũrĩa? Gĩkeno nĩ kũheo irio.
twetereirwo nĩ Wangũnjiri agatwĩra tũke tũheo irio na nĩ tũhetwo irio na nĩ tũrĩte na twakĩheo irio cia gũkiria thikũ cigana na twakĩrwo tũcagũre nguo o mũndũ akĩinũke na iria gũkĩenda na twakiuga Ngai arathime mũtumia ũcio na mwĩke maũndũ mega gĩtũmi nĩ tondũ gũtũririkana ithuĩ tũtarĩ ahutie agatũ support tondũ na ithuĩ no twa support acio marĩ ahutie rĩ no gĩkeno na twakĩmwĩra Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ na ndĩrona nĩ mũracagũra nguo nĩ tũracagũra ciũkire saizi ciothe cia mĩthemba ciothe na kana gaka ndĩrĩ onako no gakwa na rĩu rĩ andũ arĩa makorirwo hihi matarĩ na mĩciĩ rĩ arĩa maraikaraga cukuru megũkorwo magĩthiĩ mwena ũrĩkũ rĩu arĩa matarĩ mahutirio rĩ maikaraga gwake kwa Wangũnjiri nĩkuo maheirwo na nĩkuo maikaraga ona thaa ici kinya makĩmenyerwo kũrĩa megũgĩikara gũkũ mwena wa Maĩ Mahiũ nĩ kwa Wangũnjiri nĩ na haha mũciĩ gwake nĩwe wamaheire makĩrwo magĩikare kũu na rĩu tondũ cukuru nĩ irahingũrirwo rĩ gũgũthiĩ atĩa rĩu cukuru nĩ irahingũrirwo na ciana no igũthiĩ na mbere na thukuru tondũ nĩ tũthondekeirwo harĩa ndata nĩho hararĩ borithi wa mwena ũyũ harĩa ciana iraringagĩra no tũragĩtia Ngai agĩtũhe hinya na tũrathime nĩgetha ciana igĩthondeke niĩ hwaire ingĩhoya rĩ no njuge tũke twĩkĩrĩrwo ndaraca harĩa twana tũgeraga rĩ kabati gekwenda gwĩkĩrwo cuma nĩgetha mwana ũcio agere atige gũthiĩ kũng'eng'ana na harĩa bara he rami na nĩ harĩ ndaraca na nĩ gataca ka magũrũ ga ciana rĩu nĩ ihoya rĩrĩa tũrĩ narĩo no rĩu andũ a mũikari ũyũ mwena wa Mogasi mwena ũyũ wothe rĩu gĩcigo gĩkĩ tũrĩ na nĩ tũkuonete timu ya Kameme yuma gũkũ nĩ gũkĩte kambĩ ndũkĩmacokerie ngatho niĩ ndamacokeria ngatho mũno ona mũthenya ũyũ ndiuka tũkariganĩrwo nĩguo mĩtũrĩre witũ kinya tene na tene nĩ ũrĩa wĩ mwega na tũkenete mũno mũno makĩria bũrũri wothe ngenete mũno nĩ mũthenya ũyũ na tũtikariganĩrwo mũthenya ũyũ koguo na maĩ macio mokĩte marĩ na gĩtũmi na no tũragĩcokeria Ngai ngatho ndagĩka mũthia nĩ egũtũrathima na twĩke maũndũ mega na rĩu gũkũ tũtiĩkiuma we hihi hena mũndũ wa bamĩrĩ yaku wakorirwo rĩngĩ agĩkorwo involved na maĩ aca no ma neighbor no neighbor no neighbor na nĩ ngũigwĩte mũndũ ũngĩ akiuga atĩ harĩa andũ gũtuĩkaga matirĩ moneka nginya mũthĩ ũyũ matarĩ moneka ta andũ maigana ũna na andũ ao no marakĩmacaria tondũ rĩu mũtumia ũcio thikirwo ũmũthĩ twana twake tũtirĩ tuoneka twĩrĩ wĩtagwo nyina wa Mwangi na mũirĩtu ũngĩ ũretwo Mũmbi rĩu na arĩa tũranũti na arĩa tũrakĩona nĩ maneighbor rĩu koguo no tũtigĩtie Ngai witũ atuonere andũ acio nĩgetha andũ a mathiki andũ ao na nĩgetha gĩkeno kĩiganĩre nĩguo na rĩu mũkoretwo mũgĩcererwo nĩ andũ aingĩ mũno rĩu ndiĩ kana nĩ mũkoretwo mũkĩhona ngoro nĩ mũkoretwo mũkĩhota kũriganĩrwo nĩ ũndũ ũrĩa wahanĩkire no tũrariganĩrwo tondũ mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai nĩoĩ atĩ mũthenya mwathani aigire gũka ta mũici rĩrĩa we ũterĩgĩrĩire koguo korwo citũ no tũrathiĩ tũgĩciheaga hinya na ũrĩa andũ maroka magĩtũmagĩrĩria na tũgagĩkena nĩ kũheo support tondũ korwo tutio nĩ andũ magũtũnyita mbaru rĩ tũngĩrĩ arwaru no rĩu tũrĩaga na tũtirĩ na ũru twĩna thayũ ngoro nĩ irahona nĩ ndacokia mũno ngatho mũno nĩ kũranĩria nawe rĩu ndiũ ũngiuga atĩ ciugo cia mũico no njuge Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega na wa mbere nĩ gũgĩkena tondũ ndiĩ ndarie TV-inĩ kinya rĩrĩa ndagĩciarirwo ndiaka twende tũruti maũndũ na gĩtumi kĩaguo nĩguo akĩra Ngai nĩ thengiũ na wanjagwa thĩinĩ wa andũ aya othe oka harĩa ndĩ nĩguo ithe ti ngatho nĩguo ndũkĩheana rĩngĩ namba ya thimũ mũndũ ũngĩkorwo hau akũigue ende gũgĩtũmĩra kĩndũ namba ya thimũ yakwa nĩ 07 29 440 752 cokera 07 29 440 752 yume Veronica Wanjiru Gĩkonyo nĩ sawa na nĩ ndacokia ngatho mũno na tũgagĩtanya atĩ maũndũ maya mothe nĩ megũkorwo magĩgĩkinya mũico na ngĩra eroreri aitũ nĩ maragĩkorwo magĩkĩona atĩ andũ nĩ maragĩkorwo magĩgĩcagũra nguo thutha wa gũgĩkorwo magĩtugĩtwo nĩ Evangelist Wangũnjiri oro hamwe na timu yothe ya Kameme na nĩ njũĩ nĩ mũgĩkorwo mũkĩheo irio cia o kahinda nĩ cigũkorwo cigĩkĩmũcabu na ndiũ kana mawĩra nĩ macokereirie matirĩ macokereria wega no megũgĩcokereria
ngwenda kuonia mwiroreri witũ iyo nĩ raini ya andũ arĩa marathi kũheo irio kũrĩa thĩiniĩ na nĩ tuona maraheo mboco makaheo mũcere indo ciothe nĩ Evangelist wa Ngũnjiri na tũgagĩcokia ngatho mũno kũrĩ we na Ngai agĩkorwo agĩkĩmũrathima na ngakĩmũhoera mũkorwo mũgĩkĩhona ngoro na ihenya na mawĩra manyu magĩkorwo magĩcokereria